Kato cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu rigakorwo ni ria kinya ithaa riria ngwiraga ni ithaa twitaga ria kirathimo ni tondu niguo ngurehagira mutungatiri nigetha tukagana nake kiria Ngai ekirite thiini wake na tukagia na mwihoko na kirigiriro na tugekira wira ati rucio rwitu ni rwega kuri umuthi ni ria kwa ndiracenjia njitagwo Makombe Pilot na ngehoka ati kimia giaku no kithiite na mbere gikiagiraga na riu ni ndera kunyita ugeni mutungatiri witu ugwitwo Pastor Wainaina nigetha akorwo akigayana na ithuĩ kiria enakio na andũ aingĩ ni makoretwo makinjuria Pastor Wainaina orĩire kũ ni tondu andũ aingĩ na makiria a kanitha ũyũ wa muthenya wa Juma ni mendete muno urutani wa mutungatiri uyu kwiraga ahunjitie miaka mĩingĩ na nginya umuthi uyu noe guturirikania kuririkania ati ungienda kwananiria na ithuĩ uguthii kura kwa Facebook ukorwo gitwetha na page itu etagwo Gikuyu Television ugikorwo gitwandikira kaundu hau nigo gutukinyira guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni nanie ngetwo Makombe Pilot riaku ni ukunjira wanyandikira ndumiriri nguhi kwetukira 0721890311 tunyite ogeni ndukata ya Ngai nigetha atugeithia atwire kiria tuhaririirie Pastor Wainaina. Thank you. Kwero atia kwega muno mathani arogocwo karibu guku gwa Gikuyu TV. Amen. Thank you. Na andu ni makwagite muno ngoe turikia hanini ori mwathani ni mwega twanetikira njoke karibu tena na no tugulithia na mbere niguo nimeshukuru thank you muno nigukugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Gikuyu TV mahinda ma rucini ni tondu mwathani ni mwega uria watwe ihinda riri nigetha tuthikaniririe na turoranire tuigue kiugo kia Ngai njitagwo Pastor Wainaina wa Kumu gwitu ni kuria Limuru Kiambu County handu kurugutwo Ndeia handu hetagwo Kameria tukataga na kanitha witagwo Mount Zion Seventh Day Church of God na ndikiri muhonoki ni undu wa gweterera muoyo wa Ngai ni wega muno mwiroreri ni undu ni tukoretwo na mahinda mega tugiciria uhoro wa witikio uria wama ni tukoretwo tugiciria uhoro wa mehia ni twaritie muno uhoro wa mehia takunania wega ati gutiri kindu mwathani athoire ta mehia nimo matigithanirie mwathani na mundu uria ombite okiambiriria ni undu riria aturite tondu tutiwe mwisho wa kiambiriria giake ona mwisho wake tutiwe aturaga tene na tene ni akinyire hinda akiuga ni ekwenda kuba mundu uhano take ndundu yake akimera mombe andu matari tao kiambiriria mwe ni tutaragirio uguo akiuba mundu murume na mundu wanja na macokire makiheo watho thiini wa mugundu uria mathondekeirwo wa Edeni wari na matunda maingi na akirwo ndakae kuria muti uria wari mugunda gatagati matunda maguo ndiriagaririre watho ucio ora tuthoma kiambiriria ithatu ngithoma kuumi oro imwe mehia makiingira na mehia marehire gikuo na ni tuthomaga o muno thiini wa ibuku ria Roma ithathatu ngithoma muri wa na ithatu tutaragiria wega ati mushara wa wihia ni gikuo no kiheo kiria Ngai aheanaga kiumanite na wega wake ni muoyo wa tene na tene uria akahe andu ugereire kuri mwathani witu Yahshua Mesia ndimutaririe na ngamwira tumwitaga Yahshua Mesia na mwitire uria etagwo kwao tondu ni kuri na andu metagwo Israeli na Israeli no ta Gikuyu kana ta Mera kana Ikamba ni mari muheanire wa marito ta ithwi koguo we etirwo ni nyina na ithe Yahshua Mesia ni Kihibirania koguo ucio witagwo gwari niwe watumirwo ni ithe kirego guku thi na kihoritwa ria ithe nigetha mundu wothe wa kumwihoka akagia na muoyo wa tene na tene woro-ini ucio ni tukoretwo tukiwaria na ni kuri na kindu mwathani tweranire gitagwo uthamaki wa Ngai uria tutanyaga tondu ni awiranire tene na kiuga ni akahanda guku thi uthamaki utahana wandu niguo uthamaki wake uria nake muhonokia riokire guku thi oigire atiriri tuhoyage uke thoma Mathayo 6 na mweri wa 9 na ningwenda guthoma ona ikoro yo tio subject ire ndenda kwaria no ni ngwenda kugerera hau njuge atiriri ni kuri na uthamaki wiranirwo ni ithe witu tondu maundu maria tuonaga guku thi makorogo mari kigerekanio kia maundu maria mwathani witu eranire kuria iguru
kuri maundu athondekete kuria iguru na ni magacoka kugia guku thi thino niri na athamaki ayo athamaki athi mathamakagira andu na andu makametikira nake Ngai ni akarehe uthamaki wake guku thi nigetha utuike wa gwathikagirwo ni andu nake Ngai amathage tuthoma thaino mathaitha 3 mweri wa 9 yugaga atiriri ni undu ucio ri inyue hoyaga yu ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru thino ni kuri na ihinda rimwe mwathani agatuma gwikagwo o ta uria iguru gwikagwo iguru gutire mehia araikaria mekuo ni atheru ona keithe witu ona muriu ni atheru na gutire mehia ni kuri ihinda rigakinya thino nayo ihurwo ni uthingu na kwage wihia wihia ni muru na kwihia ni kwagara rwatho wa Ngai uria aheanite na riu ni athondekire njira yoria andu magatonya uthamaki-ini ucio uthamaki-ini ucio oiga tuhoyage uke na akamuhonokia riria ari guku thi ni aririe ciugo ihana tau ungithoma thiini wa ibuku ria Injili ya Johana ithatu ungirutia hau imwe tukinyia 5 he ciugo kwenda tuthome hau tukenda kwiruta uria mundu agatonya uthamaki-ini ucio wa Ngai hindi ria ukarehwo ti murehe muthenya wa umuthi tumine tondu thino irathamako ni athamaki aingi toria twina bururi uyu witu wa Kenya na turi na muthamaki witu ria tuthamakira Uhuru Muigai wa Kenyatta ona no turona bururi umwe witagwo America United States na ni mabũrũri maingĩ mũno manyitanĩte magĩathwo nĩ mũndũ ũmwe mabũrũri ta 52 magĩathwo nĩ mũndũ ũmwe no weta United States mabũrũri macio mothe marathwo nĩ mũndũ wĩtagwo Trump na thĩinĩ wa thĩ yothe athamaki a thĩ othe nĩ marĩ na ũhoro ũcio wa gwatha andũ o muthamaki akagĩa na wathani wa itũra rĩake bũrũri wake no rĩrĩ nĩ kũrĩ na ihinda Ngai akarehe uthamaki wake uthamaki ũyũ rĩ nĩ turenda kũrora tuone atĩrĩrĩ ũgatonywo nĩ aũ nĩ andũ arĩkũ makaingĩra uthamaki kana arĩa mekũgĩa na handũ thĩinĩ wa uthamaki ũcio megũkorwo mekĩtwo maũndũ marĩkũ nigetha magĩe na rũtha rwa gũkaingĩra uthamaki ũcio ũhoro ũcio nĩyo subject itũ mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũkwenda kũmenya uthamaki wa Ngai to nĩ ũgoka rĩ na twaria ugoka umite iguru mwathani ni aririe uhoro waguo thĩinĩ wa ibuku ria Mariko mungithoma kuma mweri 14 ni ukuigwa mwathani akiuga atiriri mwirirei tondu uthamaki wa iguru ni ukuhĩrĩirie Johana na kerere okire Johana wetwo mubatithania oka kĩhunjio gĩake kĩa mbere ambire kwĩra andũ atiriri mwirirei tondu uthamaki wa iguru ni ukuhĩrĩirie uthamaki ũcio wa iguru ri ni gukogoka uke thĩ no nigetha mwathani athamakire andũ ũhoro ũcio nĩguo ingĩenda twĩrute hanini ũhoro waguo tũigue mwathani aririe atĩ ũhoro waguo thĩinĩ wa Injili ya Johana 3 ũngĩthoma kumia mũhari wa 1 tũthome nginya mũhari wa 5 iratwĩra atĩrĩrĩ na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Farisai wetagwo Nikodemo na arĩ mũnene wa Ayahudi ũcio agĩthiĩ kwĩ Yashua ũtukũ ndoiga Yashua kamenya nĩ Jesu ũrĩa ũrathoma ibuku-inĩ rĩaku ũkiuga ũguo ndũraiga ũru no ndĩramwĩta na mwĩtĩro wa kwao kũrĩa kwa Ayahudi akĩmwĩra Rabi nĩtũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake nake Yashua agĩcokia akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩ o mama mũndũ waga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona uthamaki wa Ngai ciugo nĩ icio nĩ atĩ ũngĩrirĩria gũgatonya uthamaki-inĩ wa Ngai ciugo cioiga ũngĩaga gũciarwo rĩngĩ ndũngĩona uthamaki wa Ngai gũciarwo kwa mbere nĩ kũrĩkũ nĩ gũkũ ithuĩ tũciaragwo tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndaciarirwo onawe nĩ ũĩ ona ũcio ũngĩ ta mũthuri nĩ kũmenya ona mũtumia nĩ oĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũciarĩte ciana mũciarĩre ũcio nĩ wa mbere no nĩ kũrĩ na mũciarĩre ũngĩ wa gũgakũhotithia ũtonye uthamaki-inĩ wa Ngai ciugo tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Injili ya Johana oroyo tukwamba kũmĩthoma tũkwamba kũrĩkia hau haratwĩra atĩrĩrĩ tũgĩthomithia thianga hanini ũhoro-inĩ wa uthamaki wa Ngai
nake Nikodemo akimuria atiri mundu ahote atia guciarwo mukuru ahota gutonya nda ya nyina hingo ya keri aciarwo onawe no uyurie kiurio ta kiu urie no kuhoteke mundu aciarwo ringi mundu mugima tani Wainaina kana Mr. Makombe atonye nda ya nyina aciarwo ringi orocio no aigwekirwe muritu muno ni mundu gwitwo Nikodemo no riri ni kwari na anja tondu mundu mukuru ni uhoro wa madange utagucoka nda nyina aciarwo ringi ni guciarwo kuri kuguku mwathani aroiga ni tukwenda guthikiriria tuigwe nake Yashua agicokia atiri ndakwira o mama mundu aga guciarwo ni mai ona roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai hau ni uhoro ri ni ati gwe guciarwo kungi tiga guciarwo guku tuciaragwo guciarwo ni mai no ciarwo ni roho mundu atekitwo guo uthamaki wa Ngai ndakiona nikio gitumiga twari umuthi nguririkanie kana ngumenyithie tene ona ko we muciarere guo muthi gwetawo muri wa mami wanyu na baba wanyu ni urabatara guciarwo kwa Ngai nake mwathani ni aririe handu thiini wa ibuku ria injiri wa Johana turathoma ugicoka na thutha muhari wa 1 uthome nginya muhari wa 11 na 12 uraria atiriri okire gwake mwene na wandu ake mwene matigana kumwitikira no aria othe mamwitikirire ni aria mehokete ritwa riake acio akimahotithia gutuika ciana cia Ngai itaciaritwo ni thakame kana igaciarwo ni kwenda kwa mwiri kana kwenda kwa mundu no Ngai ni kuri guciarwo kwa Ngai uciarwo ni Ngai guciarwo kwa mwiri na gwa thakame ni kuri ithu tuciaragwo twana tu ni tutuonaga tondu wa thima bara-ini na gugu guothe na micie ndugukora twana tuge tunini muno tuge turakura ona ithu twari o twana no ni kuri na guciarwo kwa Ngai guciarwo guku ni ko mwathani atariria atiriri uguciarwo ni mai no ciarwo ni roho ugu ni kuga mai ni mekubatara maguciare no coke ciarwo ni roho nigetha utuike mwana wa Ngai mwana ukahota gutonya uthamaki-ini wa Ngai uthamaki ucio Ngai witu ni eranire nerire mundu wothe ti wa Gikuyu to ithu turaria Gikuyu na ti wa Mera na ti wa Thungu ni wa andu othe mundu wothe witagwo mundu ni erirwo gugatonya uthamaki-ini ucio etikira guciarwo ringi uthamaki uyu ri Ngai ni awiranire na no nyenda tuthome handu hangararia uhoro ucio uthamaki tondu niyo subject itu muthi guciarwo nigetha tugatonya uthamaki-ini wa Ngai thiini wa ibuku ria Hibirania ni ingenda tuthome 12 ngithoma gicigo kia 28 iroiga atiriri tondu ucio ri wona ati ni tuhetwo uthamaki uria utangihota guthingithika ni tugiei na ngatho nigetha tukiriona nacio ri tutungatagire Ngai na utungati o uria ungimukenia ni turi na uthamaki twiriirwo uthamaki uyu ri ni uthamaki wa thayu uthamaki wa Ngai uria utagatonyo ni mundu muru ugatonyo ni andu aria maciaritwo ringi na kuguciarwo ku ni ko twiga ni guciarwo ni mai no coke uciarwo ni roho mai maciaraga mundu atia ciugo ni kuonania wega thiini wa ibuku ria Mathayo ungithoma Mathayo 13 na mweri wa 13 ni kuonania wega uria mai maciaraga mundu no tuthome ngerekano njega ya uria mwathani witu we ekirwo mahinda maria atonyirio thiini wa mai nigetha ahane o toguo arenda andu othe mahane nigetha makahota gutonya uthamaki-ini wa Ngai ciugo iratwira atiriri 13 hindi yo Yashua no imire Galili agithie Jordan kuri Johana akabatithio niwe nake Johana ni endaga kumugiria akimuria niiri ni njagu ni kubatithio niwe nawe uguka kuri nie atia nake Yashua akimucokeria akimwira ati njitikiria riu tondu guo niguo twagirirwo ni kuhingia maundu mothe maria merekanie na uthingu hindi iyo akimwitikiria nake Yashua rikia kubatithio akiumira o rimwe mai-ini na atiriri iguru rikihinguka akiona roho wa Ngai agiikuruka ta thutura akiumba iguru riake uguo ni kuga ati mundu ni arabatara kubatithio thiini wa mai na
mundu arabatithio oime thiini wa mai toguo muhonokia turaigua atiriri weri akorire mubatithania thiini wa rũĩ rwĩtagwo Jordan akirindwo mai-ini na ririo imerire mai-ini roho wa Ngai agĩikũrũka kũrĩ we ta ndutura akiuma igũrũ rĩake na hau kĩandũ ngĩthoma kuigua atiriri mũgambo ũkiuma igũrũ na atĩrĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ukiuga atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno nĩngenaga nĩ ũndũ wake ũguo nĩ kuga mwathani witũ nĩ ahingirie ũndũ wa bata mũno arawĩta atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe werekanie na ũthingu kũbatithio kũrindwo mai-ini tũmĩ twari ũguo nĩ kwenda gũthondeka ũrĩa andũ makaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai meyendeire tondu we aruta kwao athiĩ nginya mai-ini akora mũbatithania amurinda kuo nigetha oimire thĩinĩ wa mai atigie na rita rĩa gũikũrũkĩrwo nĩ roho mũtheru ta ũrĩa tũthomaga atũmwo ũngĩthoma ibuku rĩa atũmwo 2 uthoma kuma mweri wa 38 na 39 nĩ iraria maũndũ mau merĩ mũndũ gũciarwo nĩ roho nĩ mai na aciarwo nĩ roho nĩ kũbatithio toguo acoke aikũrũkĩrwo nĩ roho mũtheru ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu ndĩraria ũhoro warĩo rĩa atũmwo 2 mũhari wa 38 nĩ ũhoro wa bata mũno kuri mundu uria ukenda guthamaka uthamaki-inĩ wa Ngai kana ikare uthamaki-inĩ wa Ngai mundu wina muoyo wa tene na tene mundu uhetwo hinya wa Ngai angika uguo angikwa uguo angikorwo ni egwitikira gukinyira makinya macio mwathani witu onanetie mundu umwe ni oririe andu amwe ni moririe atiriri ni atia mangika nigetha magatonya uthamaki-inĩ ucio na magigicokerio toũ atũmwo 2 mweri wa 37 na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio rĩ magĩthecwo ngoro-inĩ magĩkĩũria Petro na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ ariũ awa tũgũgĩka atĩa nake Petro akĩmera atĩrĩ mwĩrirei mũcoke mũbatithio mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia nĩguo muoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa roho mũtheru nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrirwo kĩĩranĩro kĩu ona arĩa othe marĩ kũraya gwata arĩa othe mwathani Ngai witũ ageta moke kũrĩ we ũguo nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kũbatithio thĩinĩ wa maĩ nĩkuo gwĩtagwo gũciarwo nĩ maĩ na nĩ ume thĩinĩ wa maĩ ũguo tonyio thĩinĩ wa maĩ na ũthirĩre biũ ucoke ũbatithio na roho mũtheru oke thĩinĩ waku nĩgetha mahinda marĩa mũgũtũrania na roho mũtheru rĩ nĩ egũkũruta ũthingu na gũtare na kuonagie njĩra ya ũthingu na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakua wĩkĩrwo mbĩrĩra-inĩ mwathani witũ rĩrĩa agoka nĩ agoka agwĩte wĩ mbĩrĩra-inĩ na roho ũcio watũire thĩinĩ waku nĩguo ũgakũhotithia kũriũka ũgĩe na muoyo wa tene na tene nĩguo tũthomaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 ũngĩthoma ũhoro 11 ũkoiga roho ũcio wa ithe witũ angĩtũra thĩinĩ waku rĩ nĩ agatũma mwĩrĩ ũcio waku ũkuaga to mĩĩrĩ itũ nĩ yagũkua ũgĩe na muoyo na nĩ ũkagĩa na muoyo nĩ tondũ wa roho wa Ngai ũcio ũtũraga thĩinĩ waku ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 gĩcunjĩ 11 ĩraria ciugo icio ndaria na nĩ gũcicokera ta ũrĩa ndĩrathiĩ gũthoma na ningĩ akorwo roho wa ũrĩa wariũkirie Yahshua oime kũrĩ arĩa akuũ atũra ngoro-inĩ cianyu ũcio wariũkirie Mesia Yahshua oime kũrĩ arĩa akuũ no agatũma mĩĩrĩ yanyu ĩyo ya gũkua ĩgĩe na muoyo ĩgĩe naguo nĩ ũndũ wa roho wake ũcio ũtũire ngoro-inĩ cianyu koguo roho mũtheru aheanagwo tondũ mũndũ nĩ arĩka kũrindwo maĩ-inĩ na nĩ etĩkia agakĩheo roho mũtheru nĩgetha roho ũcio mũtheru aikarage thĩinĩ wake nĩgetha amwĩgithie ũthingu na aikarage na ũthingu ũrĩa ũgatũma ariũkio oime kũrĩ arĩa akuũ kũrĩ ũndũ ũkĩrĩ thĩna gũgĩkorwo nĩ wabatithirio na njĩra ĩrĩa wabatithirio na ndũigana kwamũkĩra roho mũtheru ũngĩkorwo wabatithio na ndwamũkĩre roho mũtheru rĩ gũtirĩ na ũndũ ũgatũma ũriũkio ume kũrĩ arĩa akuũ tondũ roho mũtheru nĩ amenyaga mĩĩrĩ ĩrĩa aikarĩte thĩinĩ wayo akone ikarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wa makũmbĩ ona ũngĩthiĩ ũrindwo ũngĩthiĩ ũthikwo ũrĩa tũrakĩona atĩ andũ twa maragĩkua na nĩ tũgũgĩkua mũthenya ũyũ ũngĩ onawe ũkue ũcio ũngĩ twakua rĩ nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa gũkariũkia andũ amarute thĩinĩ wa rũkũngũ rwa thĩ arĩa maikarĩtwo nĩ roho mũtheru thĩinĩ wao nĩkĩo andũ amwe moririo atĩrĩ handũ hamwe kana nĩ maheirwo roho mũtheru rĩrĩa mabatithirio
no ne macokirie makiuga atiriri acha matigana kuheo magikiurio kama batithio riku ni tukwenda guthoma horo ucio to nae no wiurie uri oro hari ori to witagwo Peter uri ongegetwo John kwiruse no uri wabatithirio no batithio riku wabatithio ri ni waheirwo roho mutheru hindi wabatithirio no ucokie uge kana uge ca ukone wiciragia tori na gukorwo nduri roho mutheru ri okaga na kaiguo ni atonya thiini wa mundu aria me hakuhi nawe makamenya onawe ukamenya ati kwina hinya woka thiini waku uri gukuhotithia gutuika mundu muthingu na gukugarura utuika mundu mwega thiini wa ibuku ria atumwo atumwo ni 19 ona ikoni wabatithitio wa ukowe mubatithie we mwiroreri uranyindorera kone wabatithirio thiini wa kanitha muna no kibatithio hina njira ria tagirire to hina ukonde mai waitiririo hihi kana gigithio gigiitiririo maguta ono gugikagwo go hihi kana gigikorwo gigithio gikihurirwo ndarama no kiro no wabatithio o wabatithirio ri cigoro ria tiriri we wabatithio ri no waheirwo roho mutheru eka tuigua horo andu aya me thiini wa ibuku ria atumwo 19 ugithoma kuma mweri wemwe eka ituthome na gugikinya atiriria Apolo ari Korinitho Paulo arikia gutwikaniria ngongo cia mwena wa ruguru agikinya Efeso agikora arutwo amwe kuo akimoria atiri ni mwaheirwo roho mutheru hindi ria mwetikirie nao makimwira atiri acha tutiaheirwo ona kuigua tutigana kuigua kana ni kuri roho mutheru aicoka ikimoria atiri mwakibatithio na ubatithio riku nao makimwira atiri batithio na ubatithio uria wa Johana nake Paulo akimera atiri mubatithio uria Johana batithagia andu naguo wari wa kuonania ati ni meririte akamera ati metikie mundu uria uguka thutha wake nake niwe Yashua nao maigua uguo magicoka makibatithio thiini wa ritwa ria Mwathani Yashua nake Paulo arikia kumaigirira moko make roho mutheru akimaikurukirira magigiiteka guthioma thio mingi na makarathaga mohoro na magathio mingi niki tondu ni maikurukirwo ni roho mutheru marika kubatithio ni moima batithie no riri kibatithio kiu kiao gitiari kiega kiari kia Johana no wega no kibatithio kiu ri gitingatumiri andu mahe roho mutheru tondu amera atiriri kumubatithiai mweterere guka thutha wako akero Mwathani Yashua ucio twitaga Jesu makibatithio thiini wa ritwa riu ri magiikurukirwo ni roho mutheru uguo niguo kurakwagirira onawe mwiroreri tini urabatara ko we mubatithie na nduigana kugia na uira wa roho mutheru witikire kubatithio ringi urindwo mai-ini nigetha warika kurirwo mai-ini roho mutheru aguikurukirire tondu kuheo roho mutheru ri niguo wakunania na ma iraniro kiria Ngai ananire kia muo atere na tene ni ukagaya akoro nduri ri umenyaga uikarage uwe ati muo wa tene na tene hatiri Efeso 1:13 iraria cigoro ta icio koiga atiriri Efeso 1:13 na mweri wa 13 na riri ni thiini wake ona inyui mwarikia kuigua uhoro uria wa ma niguo uhoro uria mwega watumire muhonokio ri ona ninge mwarikia kumwihoka ri mugikirwo ruri ni kuheo roho mutheru uria weranirwo na kuheo roho mutheru uguo ni muturio wa mbere wa kuonania nama ati ni tukagairwo igai ritu riothe riarikia gukurwo ni Ngai nituike riaka kiumbe uguo niguo twekirwo nigetha riri wake ukumagio uguo ni kuga ati andu marika kubatithio na njira ya kurindwo mai-ini thiini wa ritwa ria Mwathani witu tithe na muriu na roho tondu ithe tiritwa ithe ni ari ritwa muriu tiritwa muriu ni ari ritwa ona roho mutheru tiritwa ni mari ritwa riria riao ri na nirio ritwa ria ithe na norio ria muriu ri wabatithio na nirio ritwa ria muhonokia wabatithio thiini wa rio ni kuri no horo wa kuoherwo mehia ucoke uheo kiheo kia roho mutheru na waheo kiheo kia roho mutheru ri ni kuri onanagio nama
ati ni ukagairwo igai riu rigi ritigarite ria ukaheo muoyo wa tene na tene mwiri waku ugarurwo utuo mwiri otawa Ngai na tondu ni ndirona uria mahinda makwa ni wathi guthira ni ngatiriri tweruta na njira ihuthu muno na nyinyi muno uhoro wa kibatithio kia roho mutheru na kibatithio kia mai ni maundu mabatarainie muno nigetha mundu agetikirio gugatonya uthamaki-ini wa ithe witu mwiroreri gia na ihinda ona ria kuhoya na mwathani aguteithie nigetha ugie na kuya ikinya ria kwiririria guciarwo ringi kwa Ngai nigetha ukahota guturania nake agaturania na aria maciaritwo ringi no aria mataciaritwo ringi acio ni makona mutino matigako mariao gitagwo Pastor Wainaina wa Kungu witu ni kuria Ndeia Limuru handu hetagwo Kameria gatana kanitha witwa Mount Zion Seventh-day Church of God na ukienda kunyita namba ciakwa cia thimu ni 0722 53 90 22 0722 53 90 22 na riu ni undu wa ciugo cio twaria ni tukwira mwathani ni wega tucokie ngatho na riu ningi tumwire etikire gutwara na ithwe thiini wa uhoro uyu muthamaki we uturaga muoyo ni twacokia ngatho twibere-ini yaku ni undu wa kiugo ki muoyo kiria watuhe rucini ruru na twakuhoya nigetha witikire gitonye ngoro citu thiini na gituike gia gutucenjia na gutugarura na tondu twirire muoyo ni tondu wakio witikire tutuike agaia muoyo na guotha maki ucio wiranire urugitikira utuike witu ithuothe ithuĩ tugwitikira kwamukira igongona riaku riria waheanire kweheranĩria andu mehia na weka uguo ngatho ni ciaku ndathima mutambo uyu ndathima aruti wira aguo nigetha mekage maundu mega nigetha mutambo uyu ture ukinyagiria andu aingi ciugo ciaku theru na uria wendete gwikwo na nigetha baba itu muthamaki wigarure aingi aria maritanagio nawe na weka uguo ngatho ni ciaku ona thirikari itu miririkane umirathime umeikarie na thayo tuhotae kumagara wega tugicokaga wega gutari kuruga na gutari uru na ithuĩ no turigocaga ritwa riaku ni undu wa ritwa itheru Yahshua Mesia mwathani witu twahoya amen amen. Thank you mutungatĩri thank you niĩ nĩngenaga mũno rĩrĩa tũikarĩte nawe haha na nĩkĩo igua ona ndiaragia mũno nĩ tondũ ũhoro ũkoragwo ũkĩnyingĩra mũno na ngaigua ũhoro ũcio wĩ mũthuranĩre na no nyende tũririkanie mwĩroreri atĩ ũhoro ũyũ wambĩrĩirie gũtungata mwaka ũrĩkũ tondu ni ngumwirite ni ndimwira ni ndikwira umuririkanie ngumuririkanie oro riu thiini wa uhoro uyu ndawambiriirie kana ndaingirire kanitha-ini uyu na witikio uyu mwaka-ini wa 1981 January 6 wari January 3 riria ndaingirire uhoro-ini uyu na ni ndurite thiini waguo nginya riu ni ndiutungatite na nditigite no ndirathie na mbere kwamurwo ta mutungatiri ni mwaka-ini wa 1983 riria ndamukirire utungata uyu na ni ndiwendete muno ndutite wira bururi-ini uyu witu kundu kuingi na njira ya kwanirira na ikero ona no ndutite kundu kuingi na no ndonyete mutambo-ini wa coro kwa ngirigiri na 14 na 15 ndaragia mutambo-ini wa coro na ngaruta no uhoro uyu nithiite kuria Nyeri kora mutambo witagwo Rware FM ngoretwo ku mwaka wa 2015 na ngakiaria uhoro uyu koguo uhoro uyu ri ndiwendete na nijigua kuuturira ndio akwenda Ngai ucio wakwa nijigua wega muno Ngai akarathime ndiria ndo nikikire mwaka tumutungatire Ngai akarathime na kanya kangikoneka no ngugwita ucoke o guku ringi ni tondu uhoro uria ukoragwo naguo ni uteithagia andu aingi thank you muno thank you mwiroreri ni twakena ni tondu waguo waikarania na ithuĩ na ni njui otaguo ngukwirĩire hau kabere ni njui ati umuthi no wateithika na no wagia na kigunikio kiugo kiria waheo muthenya wa umuthi ni njui ni weruta maundu maingi muno na otaguo waigua mutungatĩri ni akuhe namba yake ungienda aranirie nake nigetha ona kurute uhoro uyu makiria wikarite thi nie njitagwo Makombe Pilot na riu ngirora mathaa maitu Eric Muturi aranjira ati ni hinda ria gukieherera aruna itu nigetha nao magĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ niĩ tũkaonana nawe gũkũ rũciũ ihinda ria mathaa ma thaa 5 ũguo nginya thaa 7 rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya gũkenga ũtinde wega na mũthenya waku wa Sunday ũkwagĩrĩre nĩ tũkwendete Ngai akũrathime. Thank you. God bless. Amen. Amen.